Mwathani agoco kiugo kia muoyo. Jesu witu anenehe, Jesu witu amwende. Muriega muri arathime. Ni ndi mwega ndi murathime. Umuthi ndirenda tuhoere muthuri ugwitwo Jeru. Jeru ni muini mwega na ni muini urathimaga andu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Na my son ni ainire rwimbo miaka 6 atekumenya ona nginya uria ruramanisha tondu ni aiguaga rukimwariria ngoro yake. Ningumuhe ka video kanini kau ni mukuona akiina munini na ni agucoka muhoere ni tondu ni ndamwira ndaraigua wega ni ara travel India koguo iga ni kwenda kumuhoera. Koguo Ngai witu amurathime tukimuhoera na tukimuririkana. Hello guys, this is Shakanaya's world and I am in Dibbies and I am here with the flowers and I want to sing you a song called Magukinyire-You. Okay. Magukinyire-You nadakinire mana nakoe maka akwa kuriwe kingo nukurake ugua mangoro itoda turakiaku dadai dagoro itoda turakiaku dadai dagai. Hi guys, so I've been singing a song 6 years ago and the man that sang it, the man is called Jeru, and we are going to pray for him today because he has gone to hospital and he is going to be going to India. And I sang his song 6 years ago and it came into my heart very well and smoothly. Oh God, thank you for this day. Thank you for this, our lives. Thank you for the gift you have given us to see this day, oh God. Please bless Jeru in Kenya as he is not feeling very well. No weapon formed or fashioned coming into his mind, his body, and he will be blessed. He will bless his family. He will also bless his wife and his children. We pray for him as he's going to India. He will have a good. Your name is Healer, the Almighty, oh God. We bless you. Jeru, you are blessed. You are not going to die. Amen. You are going to keep on singing songs. Amen. You are going to be alive here in earth. Amen. You will be healed. You will not be having any pain, any spirit of the devil coming into your heart, coming into your lungs, and coming into your body. You are the man of God. You are singing songs for God. And God loves that. He loves you and he reigns in the house of Jacob. You will stay on earth. You will keep doing songs. The way it made my heart feel 6 years ago, you will not die. You will dwell in the house of the Lord. Amen. In Jesus' name, amen. Amen. You can say amen. And now my mother is going to pray because I'm not here alone. I have my mother here and she's going to pray for Muru. When my son was singing that song, he was very young. And in fact, he doesn't know Kikuyu. And but that song from Jeru, it used to inspire his heart. And he could sing it. And I've told him that he's not feeling well. And he said he wants to pray for Jeru. He doesn't know any Kikuyu because he's born here in UK, but he hear Kikuyu. So we agree together. Let's pray together for Jeru. God, we pray for your servant Jeru. Thank you because of his life. Ni wega ni undu wa kumwenda na kumwika wega Mwathani, ndungata yaku Ngai iria wendete Mwathani, ndungata iria wendete Jeru Mwathani, umirathime Ngai no mike wega Ngai. Ni wega ni undu wa mahinda maya Mwathani, ni tondu Ngai Baba we ni uhaririirie Mwathani maundu manene mega make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu maria aragerera through Mwathani ndungata iyo yaku Ngai, ni njui ni ukumanina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
we niwe tũĩ mwathani, we niwe ũheaga hinya mandagĩtarĩ mothe makahota kũmenya kũhe mũndũ ndawa ĩrĩa mekũmũhe, makahota gwĩka surgery ĩrĩa mekũhota kũmahe, nĩ tondũ Ngai we wakaga na ndagĩtarĩ no wakaga na thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jeru agĩthiĩ mwathani gũthondekwo India, Ngai mwathani nĩ twatũma araika aku mwathani India nĩgetha mwathani ũtwarane nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani magĩthi kũmwĩka surgery, Ngai twarigicĩria Jeru na thakame ya Jesu Kristo, na twahoya atĩ ndungata yaku mwathani nĩ kũingĩra kũu ĩno hotani mwathani. Twatheria macini ciothe iria mwathani Jeru agathiĩ kũhũthĩra, twatheria mandagĩtarĩ mothe mwathani magĩthi kũmwĩka surgery, na twahoya roho waku Ngai agakorwo eho mwathani, nĩgetha mwathani Ngai atungate mwathani mandagĩtarĩ marĩa mothe magakorwo mwathani makĩoperate Jeru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ona mwathani mandagĩtarĩ macio Ngai, twahoera thibitarĩ ĩyo, twahoera manurses, twahoera andũ arĩa othe magakorwo magĩũka contact na Jeru mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndungata ĩno yaku mwathani yana tũrathima rĩrĩa twanakorwo tũtarĩ na hinya mwathani, rĩrĩa tũraigua mĩĩrĩ itũ ĩinamĩte Ngai, ndungata yaku mwathani yana tũinamũria mwathani, tukahota mwathani kũgĩa na mwĩhoko wa gũkwenda, na tukahota mwathani ona kũgĩa mwathani gũkũkĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, tukamenya atĩ Ngai we nĩ ũtũiguaga mwathani, ta rwĩmbo rũrĩa iugaga atĩ gũtirĩ mwathani mahoya ũtaiguaga Ngai, na atĩ ti tũhũgũturia maru mbere yaku Ngai, tũgagũthaitha tugakwĩra atĩ mwathani ũtwĩkĩre ũrĩa ũngĩtwĩkĩra Ngai. Na rĩu ona ithuĩ mwathani reke tũcoke ona ithuĩ to give back kũrĩ Jeru mwathani, tũmũthaithanĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwendete Ngai, ndwari ĩno enayo mwathani nĩ agũkũgocithia Ngai, na nĩ ũkũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jeru twahoya kwamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagwĩtanĩra na igũrũ kũrĩ Jesu Kristo na kũrĩ mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũmbĩte mwathani na ũrĩa ũhonanagia. Twaiga Jeru mwathani, twaiga Jeru we ũgũka na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ũgũcoka kũina rĩngĩ, na nĩ ũgũcoka mwathani gũtungata, nĩ tondũ mwathani wĩtĩtwo ũke ũtungate mwathani na ũhonie mĩoyo mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũringana kũgerera kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mũrathime Jeru, ũgũthiĩ na nĩ ũgũcoka wega, na nĩ ũkũheo matukũ maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo, nowe ũheaga ndagĩtarĩ ndawa iria ũngĩheo. Kwoguo rĩ, Ngai arutaga wĩra na ndagĩtarĩ na arutaga na ndawa iria tũheagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũthiĩ na surgery yaku nĩ gũtuĩka successful, na mũrimũ gũtirĩ mũrimũ ũgũkorwo ũgĩtigara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũhoera mũno Jeru, na twoiga atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ na Ngai, na ũgũthiĩ ũmenyete atĩ Ngai witũ nĩwe mwathani na nĩwe wĩ thayũ na nĩwe ũtũhonagia, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, mĩtando kana mĩhũra ĩrĩa wahũrirwo nĩ ĩrehete ũhonio thĩinĩ witũ. Kwoguo nĩ twakũririkana kana Jeru na twoiga nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ mwega Ngai na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twahoya ũhonio kũrĩ Jeru, na twahoya successful rũgendo rwega kuma Kenya nginya India, na kuma India nginya Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We lift your name higher and we worship you and we adore you, for you are good and you are faithful and your mercies endures forever. Thank you because of healing. Thank you because of restoration. Thank you because of grace. Thank you because of powerful testimony that we are going to receive, my Father, after this, in the name of Jesus Christ. God, we give you praise, we give you honor, and it is in Jesus' name we have prayed. Amen, amen. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ũgathi wega Jeru na nĩ ũgacoka, na nĩ ũgakenerera Ngai, na nĩ ũgoka gũtungata Ngai, na nĩ tũkarathimagwo na nyĩmbo iria Ngai witũ agakorwo akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mũrathime Jeru, thiĩ wĩna hinya, no thiĩ ũĩ atĩ ũrathi na Ngai waku katika jina la Yesu Kristo. Amina.